Gikuyu ugire mugeni ni roi mithenya 11 mihituku mugeni akivanga thabarĩ ya kuma kaunti ya Nairobi arorete kaunti ya Laikipia. Hindi iyo arutwo, arutani, aciari a cukuru wa Nyathu na mwena wa Kiambu matiamenyaga ucio wari muthenya wao wa munyaka. Ndege ĩrĩa yakuĩte mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services ĩrĩa noyo nyene Inooro FM, Inooro TV, Citizen TV na ceceni ingĩ kaheri ĩkĩũmba kĩharo-inĩ gĩa cukuru ũyũ. Nake mũikarĩri gĩtĩ akĩringwo nĩ tha agĩtua itua rĩa kũmatuga na kũmatanahĩra. Mutirari kana ndegere yagũire mwamĩonire ĩtiguo rĩu yakĩgwanie ngĩrira rĩ ndĩmũtiarĩ kuo mũkĩhũrwo mbica amwe irirĩro rĩ gĩkĩrwo handũ mekwenda gũteithio. Ũmũthĩ ũtana ũcio wakinyio kũrĩ cukuru ũcio nĩ timu ya Inooro FM arĩ njĩra ĩmwe ya kũnyitanĩra na ceceni ĩyo ũkũngũĩri-inĩ wa mĩaka 14 ya ũmemerekia. Wapi makofi mazuri? Maundu maria mbeca icio ingĩhingia thĩinĩ wa cukuru ũyũ wa Nyathũna nĩ maingĩ, kuma ũthondeki wa irathi, ũthondeki wa cioro, kũhaka irathi rangi, kũgũra mbombo ya kũhũthĩra ndobori-inĩ ĩno ya maĩ, kũgũra deski cia arutwo na mangĩ maingĩ. Nĩ twaria na headmistress na twĩra nĩ makoretwo mena borehole na kũgucia maĩ gũkoretwo kwĩ thĩna, na akaiga atĩ mbeca icio nĩ cikũmateithia gũthondeka pump. Hena irathi citarĩ ona na desk, he irathi ingĩ citarĩkĩte, citahakĩtwo rangi, citahakĩtwo plaster, na nĩ maiga atĩ mbeca icio no cikũmateithia. Na rĩrĩa rĩkinyire ihinda rĩa kwamũkĩra ceki ĩyo, mothiũ ma arutani na arutwo makenga o rĩmwe. Macokia ngatho na marathimithia ũtana ũcio wa Dr. SK Macharia. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa matũcereire na kĩrĩa matũhe. Nĩ tũrera Ngai nĩ wega tondũ rĩrĩ nĩ ihoya icokie. Nao arutwo momba gũkũngũĩra na gũkenia ageni ao na nyĩmbo, kuonania ngatho ciao, meciria ũrĩa mbeca icio ikũnyita itemi kwarahũra gĩthomo cukuru-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina. Tũrĩega thĩinĩ wa Mwathani, we wĩ mwega.